Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma marũa ma kerĩ ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, 11, kamũrĩ ga 18, ka 21 nginya ka 30. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kuona atĩ kwĩ andũ aingĩ merahagĩra maũndũ ma ũmwĩrĩ, niĩ na niĩ nĩngwĩraha o tao. No rĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũndũ angĩenda kwĩgathĩra, No nyende kũwĩgathĩra o na niĩ. Ndĩraaria ta ndĩ kĩrimũ. Githĩ o nĩ Ahibirania? O na niĩ ndĩ o Mũhibirania. O nĩ Aisiraeli? Na niĩ ndĩ o Mũisiraeli. O nĩ njiarwa cia Iburahimu? Na niĩ ndĩ wa rũciaro rũu. O nĩ ndungata cia Kristo? Hĩ, ngwaria ta mũgũrũki. Niĩ-rĩ, nĩndĩmakĩrĩte, ngamakĩra mũno na mawĩra marĩa ndanaruta ma hinya, na ngamakĩra mũno na kuohwo korokoro-inĩ, ningĩ na mahũra matangĩgereka, o na gũkinya kaingĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Ndanahũrũo na kĩboko maita matano nĩ Ayahudi, o ihinda iboko 40 tiga kĩmwe. Ndanahũrũo na thanju gatatũ, na ngĩhũrũo na mahiga rĩmwe. Iria-inĩ marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatũ, na kwĩ hĩndĩ ndareire iria-inĩ na ngĩroka gũtinda o kuo. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ, na ũgwati wa atunyani, na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, na ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi. Na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ, o na werũ-inĩ, o na iria-inĩ, na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa maaheenanagia atĩ nĩ aarĩ na ariũ a Ithe witũ. Na ndanatũũra ndutaga mawĩra ma mĩnoga na ngĩthĩnĩkaga, na ngakĩraaraga kaingĩ o ndĩiguĩte, ningĩ ngahũta na nganyota, na ngatinda kaingĩ itekũrĩa, rĩngĩ ngaikara ngĩiguaga heho na ndĩ njaga. Na ningĩ hamwe na maũndũ marĩa maingĩ itanagweta, nĩ harĩ ũhoro ũrĩa ũũhinyagĩrĩria mũthenya o mũthenya, naguo nĩ wa gũtangĩkĩra maũndũ marĩa makoniĩ makanitha mothe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkorũo aagĩte hinya, niĩ na niĩ ndikorũo njagĩte hinya take? Ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩhĩngithio, na niĩ ndicinwo nĩ marakara? Ingĩtuĩka no mũhaka ndĩĩrahe, no ndĩĩrahire na maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 34, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ. Nĩ ndĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, nĩ ndĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, kanua gakwa nako karĩmũkumagia hĩndĩ ciothe. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩĩrahagĩra, arĩa ahooreri marĩiguaga ũguo magakena. Icokia, Nĩ ndĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Kĩgoocei Mwathani, mũmũnenehie hamwe na niĩ. Tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ndarongoririe Mwathani, nake akĩnyamũkĩria, akĩndeithũra harĩ maũndũ mothe moru. Icokia, Nĩndĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Andũ aya maamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, mothiũ mao gũtirĩ hĩndĩ makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ aakaire, nake Mwathani akĩmũigua, Akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Icokia, Nĩndĩgathaga Mwathani o hingo ciothe. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, Aleluya. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Ithathatũ, 19 nginya 23. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Tigagai kwĩigĩra mũthithũ gũkũ thĩ, kũrĩa ũrĩagwo nĩ memenyi na ũkaguma, na kũrĩa aici mabunjaga makaiya. Mwĩigagĩrei mũthithũ igũrũ kwa Ngai, Kũrĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi kana ũgume, na kũrĩa aici matangĩhota kũbunja maiye. Nĩ ũndũ kũrĩa mũthithũ wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro cianyu o nacio irĩkoragwo. Maitho nĩmo tawa wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio, maitho maku mangĩkorwo marĩ mega, mwĩrĩ waku wothe ũrĩkoragwo ũiyũire ũtheri. No maitho maku mangĩkorwo ti mega, mwĩrĩ waku ũrĩkoragwo ũiyũire nduma. Tondũ ũcio, angĩkorwo ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no nduma-rĩ, kaĩ nduma ĩyo nĩĩrĩgĩkoragwo ĩrĩ ndumanu-ĩ! Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ĩ nĩwaigua ũrĩa mũtheru Paũlũ athĩnĩkire na ndaatiganĩirie rĩĩtana rĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Nĩaigĩte mũthithũ wake harĩ Yesu Kristo na akamenya atĩ mĩnyamaro ya gũkũ thĩ yohanĩtio na mĩnyamaro ya Kristo nĩ njĩra ya kwĩigĩra mũthithũ harĩ Ngai harĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi kana ũbuthe. Ĩ mũthithũ nĩ kĩĩ? Mũthithũ nĩ maũndũ marĩa twĩkaga, marĩa tũhũthagĩra mahinda maitũ namo, marĩa tũhũthagĩra hinya witũ namo. Ũigĩte mũthithũ waku kũ? Ĩ hau nĩho ũngĩenda ngoro yaku ĩkorwo. Mũthithũ witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maũndũ-inĩ marĩa megũtwerekeria muoyo-inĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe mega nĩ irathimo cia gũitĩkĩrĩra nguo-inĩ citũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko.